Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Bogomen kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Ririkana Carabao Cup nĩ ĩrathakagwo mũthenya wa ira, Manchester City nĩ ĩrathakaga na Newcastle. No mbere ĩyo rĩ, ndũreke twambe tũthikĩrĩrie magathĩti. Karibu sana. Maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thinacara na ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa Januari, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio karatathi-inĩ ka mbere, first page kana front page ya ngathĩti ici ithatũ. Nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti nĩ rũgano rwa page 1. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa gĩcanjama gĩkoretwo thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari. Haha tũraria ũhoro wa thirikari nene ũndũ na thirikari cia county. Nĩ ũkoraga honge ici ciothe ciĩna mawakiri, no na kwĩna mawakiri thĩinĩ wa honge ici mbeca igacoka ikoywo na mbeca ici igacoka gũtuĩka nĩ ciathiĩ kũrĩha mawakiri ma nanja. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũgũta nginya gĩathiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkamba kũrũgamia maũndũ maya mothe. Riboti ĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 39 na maũndũ maya ma kũrĩha mawakiri. Mawakiri maigua ũguo namo nĩ mambũrũrũkĩte tondũ haha nĩho magĩkoragwo mena thani ya gĩtoero na makoiga matigwĩtĩkĩra gũkorwo atĩ nĩ mekũgirio gũkorwo makĩruta wĩra kũrũgamĩrĩra honge cia gĩthirikari. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria maũndũ maya mothe. Ĩraria ũhoro wa states 39 billion shillings legal fees scam, na ĩgatarĩria ũhoro wa county na mathirĩ manene ma mawakiri marĩa me thĩinĩ wa county itiganĩte. Nairobi ĩna thirĩ wa mawakiri wa ciringi makĩria ma birioni 21. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩna mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Ĩgacoka ĩkandĩka ĩkoiga Ruto reality check. Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria ĩratarĩria President nĩ arakoretwo thabarĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo gĩa bata mũno kũrĩ President William Ruto. Ririkane Ulirekane kura nyingĩ iria cia mũikarĩre gĩtĩ kĩa president iria heirwo mwaka wa 2022. Ici nĩ kura cioimĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya. No maũndũ nĩ maroneka nĩ macenjetie. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩkiuga matitwarithĩtio wega nĩ thirikari. Andũ nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa merĩirio nĩ maũndũ monekaga maũndũ maya matingĩhingio kana ona matiarĩ na bata wa kũhingio o kuma kĩambĩrĩria. Nĩ ta maũndũ marĩa monekaga marĩtio hĩndĩ ya campaign tu. Na kĩũndũ gĩkĩ president kũratuĩka kũringana na ngathĩti ya The Standard, president aracemanirie na kĩũndũ gĩkĩ. Kũratuĩka mĩcemanio ĩrĩa ũronaga ĩmĩnene ya president. Acio ti andũ a gwĩtwara, aya nĩ andũ a gũtwarwo. Andũ marakuagwo na mbathi magakuo na marori, na aya nĩ andũ maratwaragwo mĩcemanio-inĩ nĩ andũ arĩa mangĩtwo aruna president William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ona nĩ kũratuĩka mũgarũ na ũrĩa gwakoragwo hĩndĩ ĩrĩa president acera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rita rĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ kwa mũhiano no governor ũmwe tu wa kuma nja wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyĩrĩ ũrĩa kĩaria Badilisha wa kuma kũrĩa na Nyandarua no aratengerete na agatuĩkania mĩhaka nĩgathiĩ athiĩ mũthabara-inĩ wa president. Korone tene oginagoria magavana mothe na atongoria othe ya gĩcigo gĩkĩ marũrũnganĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩgetha monekane tu me hakuhĩ na president William Ruto. Nĩ ngũkĩrĩria gũtarĩria maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily onayo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩũndũ orota gĩkĩ. Ĩroiga Ruto on the road na ĩgacoka ĩkoiga can development win back voter trust by 2027. Yes, President William Ruto nĩ akoretwo thabarĩ-inĩ na nĩ akoretwo agĩtuĩkania kũndũ gũtiganĩte. Nĩ acerete Mount Kenya na nĩ acerete icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya. Aroiga areka ũguo gũthiĩ kũrugũria mĩbango ya maendeleo na no tuonete maũndũ ma kũheana igĩna iria ikoretwo ikĩrwo nĩ cia kwarahũra hihi tuge mbeũ njĩthĩ ona kwarahũra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Maũndũ maya mothe president areka ecirĩtie nĩ megũgĩkorwo makĩmũcokeria uge wake na kura iria angĩkorwo nĩ arabatara nĩgetha amathe ũhotani tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kana maũndũ maya ona Kenya magĩthiĩ na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matarathiĩ wega. Maũndũ maya president areka thaa ici ũguo nĩ mekũmũcokeria gĩtĩ gĩake tũgĩkinya gĩthurano gĩa mwaka wa 2027. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ macotheirie kuona ũrĩa maũndũ mekwĩiga o rĩrĩ gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na gũtũtungĩria. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na no nyambĩrĩria kana kũrikĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto nĩ atete uge wake na njĩra nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga kĩrĩma no kĩrathiĩ na mbere na gũtendera na kiumia gĩkĩ president arathiĩte o rĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩamũheire kura iria nyingĩ mũno mwaka-inĩ wa 2022 na ona tũngĩkinya handũ tuge atĩ Mount Kenya nĩyo yatuire President William Ruto president, tũtingĩkorwo twarĩtie maheni tondũ kura nyingĩ iria cia kũmũhotithirie gũkorwo akĩhota Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura ici
ciumire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No icera rĩrĩ rĩa kiumia gĩkĩ rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩrĩo rĩtuonetie maũndũ nĩ maritũ na ti maũndũ maritũ hanini, maũndũ nĩ mamũritũhĩire mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. President arokete Mount Kenya kũrũgũria miradi ya uheani wa mbeca na miradi ĩrĩa oigaga nĩ ya maendeleo. No ngathĩti ĩno oiga harĩ governors 11 no governors erĩ maronekanire thĩinĩ wa mĩcemanio yake mbere ya mwaka wa 2022. Mũtongoria wothe nĩ endaga gwĩthing'ĩrĩria harĩ President William Ruto tondũ haha nĩho mũingĩ wothe wa kĩrĩma wonekaga ũkĩrĩ koguo mũtongoria ndangĩendire kuonekana enanja. No rĩu ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga maũndũ nĩ macenjetie. Atongoria aingĩ mũno nĩ kũratuĩka nĩ kũhitha marehitha nĩ gwĩtigĩra gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ tondũ mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie kweherera President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na andũ mamwehereire nĩ ũndũ wa kuga atĩ maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega na andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makiuga mĩtaratara ĩrĩa President arehire ti mĩtaratara ya kũmateithia, nĩ mĩtaratara ya kũmahihinya. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 William Ruto nĩ amũkagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩakoragwo kĩrĩ gĩa gwĩtwara, matiatwaragwo nĩ mũndũ, nĩ andũ merutaga mĩciĩ yao magathikĩrĩria President. No rĩu kũratuĩka ona wona kĩrĩndĩ mĩcemanio-inĩ ya President William Ruto no ngana kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũtwarwo nĩ aruna ake mũno MPs arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa gũtwara kĩrĩndĩ na mavathi na marori, na rĩmwe kũratuĩka ona andũ aya matwarwo mĩcemanio to gũtwarwo mĩcemanio tu nĩ maracoka gũtuĩka nĩ mekũrĩhwo. Mũtongoria mwende ndabataraga kũrĩha andũ nĩgetha makorwo magĩthiĩ mĩcemanio yake. Tareke ngũtarĩrie ndeto ici wega tole irarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ mĩaka ĩna mĩhĩtũku President William Ruto etagwo ndarikanetagwo mwendwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. William Ruto ndabataraga gwĩka ũndũ ũngĩ, abataraga o kuga tu hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ mũcemanio na acoke atangathe nĩ kwarathiĩ mũcemanio ũcio wake. Andũ maigua kũrĩa arathiĩ mũcemanio, andũ nĩ moinĩkaga rũcinĩ rwa tene, andũ magatiga maũndũ marĩa mangĩ mothe mekaga nĩgetha mathiĩ mamweterere. Amwe mathiaga matuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo, mathiĩte magũrũ nĩgetha makamũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa marĩ naguo na President William Ruto hĩndĩ ĩyo akĩrĩ Deputy President. Gũtirĩ mũndũ watwaragwo kona ona gũtirĩ mũndũ warigagĩrĩrio gũkorwo agĩthiĩ mũcemanio wa William Ruto. Andũ nĩo marahũranaga na magacoka gũtuĩkania ng'ongo nĩgetha makamweterera, nĩgetha makamũthikĩrĩrie. Na mĩaka ĩna gũkoneka nĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa siasa, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ũrauga maũndũ nĩ macenjetie na nĩ macenjetie biũ. Mũthenya wa ũmũthĩ William Ruto agĩũka Mount Kenya nĩ wĩra ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na nĩ wĩra mũnene mũno ũracoka gũtuĩka nĩ warutwo. Aruna ake thikũ ici kũratuĩka nĩo mararuta wĩra mũnene na makaruta wĩra mũritũ wa gũkua andũ, maramakua na marori makĩmatwaraga mĩcemanio, arĩa angĩ magakombora matatũ na angĩ magacoka kuoya mbathi cia honge cia gĩthirikari. Rĩmwe ona andũ aya kũratuĩka nĩ marathiũrũrũkio mĩcemanio tofauti nĩgetha President agaconoke nĩ ũndũ wa kwaga andũ. Ũgakora andũ me mũcemanio gĩkĩro-inĩ kĩmwe magacoka ningĩ makaoywo magatwarwo kũrĩa kũngĩ President egũthiaga, na kũratuĩka maũndũ maya marekwo nĩgetha President agakĩgĩa natho nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Siasa-inĩ ũririkane mbica ya maitho kana kĩrĩa gĩtagwo perception, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩna bata mũno, na nĩkĩo President William Ruto kaba ahũthĩre mbeca. No mbica ĩkorwo ĩkiumĩra kana mbica ĩkorwo ĩkĩonekana atĩ nĩma ena kĩrĩndĩ kĩmumĩte thutha gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ arageria mũno kuonania ndarĩ ate uge wake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. No mane atĩ andũ mangĩaga gũtwara ũrĩa makoretwo magĩtwara mĩcemanio-inĩ yake, mbica ĩno no ĩthũke mũno tondũ President no ekore handũ atarĩ na andũ a kũigana a gũthondeka mbica ĩno ya maitho. Andũ arĩa marathiĩ mĩcemanio kũratuĩka marakorwo me wĩra, maratwarwo na marori, magatwarwo na mbathi, na nĩ ndakorwo ndoiga aya me wĩra tondũ ona matwarwo nĩ maracoka gũkorwo nĩ maraheo mbeca. Angĩ nĩ makoretwo makiuga maraheo o mbeca nyingĩ we nĩgetha magĩkorwo me mĩcemanio ta ĩno. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ mũno. Mbere na thutha tu wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 andũ kũratuĩka nĩ mendaga kuna na magĩthiĩ mĩcemanio ya President William Ruto, na hĩndĩ ĩno kũratuĩka ona gũtirĩ kĩndũ metagĩrwo, nĩ wendo marĩ naguo mathiaga o kũmũthikĩrĩria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ kũgweta tu rĩtwa rĩa President William Ruto kĩrĩndĩ kĩhanaga kaĩ gĩgwakana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa monanagia kũrĩ President. Atongoria othe kwanja kũrĩa macinani nĩ mendaga gũkorwo moimĩte William Ruto thutha, tondũ Ruto nĩwe warĩ mũnyaka wao. Rĩmwe kũratuĩka amwe nĩ marehitha nĩ kũmenya mĩeke ya gũthurwo no ĩritũhe hĩndĩ ĩrĩa wonekana nĩ wekuruhanĩtie na President William Ruto. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũronekana amwe nĩ kwĩhitha marehitha hĩndĩ ĩrĩa maramenya atĩ wonekana wega umanĩte thutha na William Ruto, mĩeke yaku ya gũthurwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mĩeke yaku yahota gũtuĩka nĩ yakundera. Mbere ya gĩthurano William Ruto nĩ atindaga gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ maingĩonekaga kanitha-inĩ, agathiĩ harambĩ-inĩ, agathiĩ magongona marĩa mangĩona kana mathiko. No mũno kanitha nĩcio acerete mũno na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hĩndĩ ĩyo atongoria othe marĩ a kĩama kĩa UDA, gũtirĩ mũndũ ũngĩendire gũtuĩka nĩ wanja wa kĩama kĩa UDA. UDA yahanaga tarĩ muoyo wa gĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Atongoria othe nginya kũrĩa a icagi-inĩ arĩa macinani kũratuĩka nĩ mendaga tu kuoneka mena President William Ruto. Naya arĩa mendaga iteta cia MCA nĩ makinyaga tene meterere
William Ruto wale wendo wa fio na wale wendo utari mucunge gutire mundu ungeciririe ati no atire mucemanio wa William Ruto ungiagire guthie mucemanio wa Ruto muingi niguo wa gutangathagira bara no korio ciuria ukerwo niki utari hamwe na William Ruto na kunatuika ni wonaga atongoria othe makihatikana nigetha mundu akorwo ni akuhurwo bica na William Ruto kuhurwo bica kwari kionereria ati we ni witikirikite ati we ni ukuhaniriirie na mundu ria wendetwo ni andu gicigo-ini giki kia Mount Kenya nikio wonaga andu mahinyanite na mahatikanite nigetha o mundu akorwo na kanya ga kuhurwo bica na William Ruto wari wira muritu tondu mundu wothe urenda giti kuma kia governor MP senator women rep go na ginya giti kia MCA andu othe ni mahatikanaga nigetha o mundu one kanya ga kuhurwo bica na William Ruto no ririkane turari uhoro wa atongoria kuma county ciothe 11 cia gicigo giki kia Mount Kenya koguo maundu na mabica makoragwo mari o wira tayari hindi no wahuragwo bica na William Ruto nigetha wonanie wihokeku waku na woneke kai we karwo mukuhiriirie muno haha maundu meri makoneka ni macenjetie mbere thabarĩ cia William Ruto iria ndoigaga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya itathiraga ici nĩ thabarĩ cianyihire mũno ririkana nĩ ndakwĩra thabarĩ ici nĩ irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na wĩra mũritũ wa gũtinda andũ magĩthiũrũrũkio makĩgĩragwo mĩciĩ makĩgĩragwo icagi-inĩ nĩgetha matwarwo mĩcemanio no ona kũrĩ ũguo ici nĩ thabarĩ ithiĩte na mbere na gũkundera wa kerĩ president kũratuĩka atigĩirwo o arũmĩrĩri anini arĩa metagwo loyalists aya nĩo arũmĩrĩri arĩa metagwo sugu na mũno aya nĩo makoretwo makĩmuma thutha no mũno ona aya nĩ maroneka nĩ MPs na kũratuĩka aya rĩu ona ndũrona magĩtuĩkania mĩhaka atĩ nĩgetha makorwo makĩrũmĩrĩra president mbere nĩ matuĩkanagia mĩhaka ona hĩndĩ president ataracia gĩcigo-inĩ kĩao ũkona mũndũ nĩ atuĩkanĩrie mĩhaka nĩgetha arũmĩrĩre president tareke ngũhe mũhiano mũthenya wa Sunday na mũthenya wa Jumatatũ president William Ruto arĩ kũrĩa Nyeri county Nyeri county nĩ acerire ũthaya agĩthiĩ Mathĩra na agĩcoka agĩthiĩ Nyeri town no acokire gũthiĩ Mathĩra nĩ kũrĩa Karatina weheretie atongoria a county ya Nyeri mũndũ waumĩte president thutha na gũtuĩkania mĩhaka nĩgetha athiĩ nake kũrĩa mwena wa Nyeri no Kimani wa Ichung'wa peke yake gũtirĩ mũtongoria ũngĩ watuĩkanĩtie mĩhaka nĩgetha onekane hamwe na president William Ruto gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo ndagweta nĩ gĩcigo gĩa county 11 na harĩ icigo icio ndagweta 11 kana county 11 governor ũrĩa wonekanire tu nĩ atuĩkanĩtie mĩhaka gũthiĩ mũcemanio wa president William Ruto kũrĩa mwena wa Nyeri no kĩarie Badilisha wa kũrĩa mwena wa Nyandarua ndũngĩgĩtara mũtai wa Kahiga ũririkane nĩ wa kĩrĩ gwake mũciĩ nĩgetha akorwo akĩnyita president ũgeni county-inĩ ya Nyeri mũthenya wa ira ningĩ president arĩ kũrĩa mwena wa Rumuruti gũkũ nĩ kũrĩa ararĩ kũhingũra thoko ya kĩrĩu arĩ nake gĩcigo gĩkĩ nĩ mararĩ hamwe nake ta governor wĩtagwo Joshua Irũngũ ndũme na MP wĩtagwo Mwangi wa Kĩũnjũri gũtirarĩ mũtongoria ũngĩ ũroimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũngĩronekanire kana ũngĩrerirwo atĩ oimĩte nja wa gĩcigo gĩa Laikipia arĩa othe maronekanire nĩ andũ a gũkũ mwena wa Laikipia gũtirĩ mũtongoria ũngĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũronekanĩte oimĩte nja wa Laikipia MP wa Embakasi Central wĩtagwo Benjamin Gathirũ aroiga nĩ ihinda rĩa gũcũthĩrĩria na tweterere tu maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na kumbũka amwe arĩa makoretwo me mwena wa president kũratuĩka rĩu nĩ merorete kana Gathirũ nĩguo aroiga nĩ marorete gũkorwo me handũ mangĩkorwo nĩ mekũra kana mamweherere iretagwo defection tondũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmenya maũndũ nĩ maritũhĩte na mahota kwaga gũthurwo Gathirũ nĩ aroiga atĩ arĩa amwe meyumĩtie no kũyũmia meyumĩtie kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũmenya mũingĩ nĩ warĩkanirie nao koguo amwe maikarĩte na William Ruto nĩ kũmenya ona mangĩmũrĩra kwa ihinda rĩrĩ maũndũ matingĩcenjia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marĩkirie gũtua itua tene na makiuga aya nĩ marĩkanirie nao ringithania thabarĩ ĩno ya William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kũrĩa mwena wa Nyanza president hĩndĩ ĩrĩa athiĩ Nyanza atongoria othe a gĩcigo gĩkĩ na hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũcera gũkũ atongoria othe a gĩcigo gĩkĩ matindire mamumĩte thutha gũtirĩ no ũmwe wamumaga ikinya tarĩrĩa erĩga gĩcigo gĩkĩ governors of the James Orengo wa Siaya Gladys Wanga wa Homa Bay Anyang' Nyong'o wa Kisumu ndũme na Ochiro Yako wa Migori othe matindire mamumĩte thutha no nake MP wa Mathĩra wĩtagwo Eric Wamũmbi aroiga president nowe koige gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na aroiga matirehitha megũthiĩ na mbere na gũikara hamwe na president na koiga nĩ areciria na nĩ arehoka atĩ kura iria nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya igagĩkorwo igĩikio gĩkabu-inĩ kĩa president William Ruto no hihi ũndũ ũmwe wa bata thabarĩ ya president William Ruto ĩrĩa ĩkĩkĩte hĩndĩ ĩno arokĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gũkindĩra ndeto atĩ Moses Kuria atũire mwena wa president nĩ ũkũririkana Kuria nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ oima mwena wa gĩthirikari na akoiga rĩu mwena wa mũng'ethanĩro na Kuria nĩ ageretie mũno kũhenia andũ atĩ nĩ oima thirikari-inĩ no nĩ acokete nake yumĩria na agatangatha na akonania wega mwena wa gĩthirikari na Kuria kũratuĩka acokete rĩu atekũhitha mwena wa gĩthirikari nĩ kũmenya gĩcigo kĩa Mount Kenya andũ nĩ mahotire gũthoma njama ĩrĩa amacoreire endaga kuonithia andũ atĩ nĩ
imite thirikari ne getha korwa kehingia maundu ma thirikari akiona andu ne mamukũrana wa keri thabari no irakindirire ni nda twate gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ona ake akoretwo ari mwena wa thirikari akoretwo ari mwena wa President William Ruto. Kahiga muthenya wa Sunday no igire oguo akiuga we ndari oima na ndegwitikira gukorwo ni kuma mwena-ini wa President William Ruto. Gatheti no rugano rwa page 1 koiga maundu ne makoretwo magithie nambe na kuritwira President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya hinde-ini riu. President William Ruto rukuratwika ati ni abikite mubango mweru wa kunina na kwagithia kiene andu aria metagwo kingpins kana atongoria a gisiasa thiini wa icigo ngurani. Kingpins kuratwika ni abikite mubango mweru wa kumagithia kiene na kumanina. President etikitie ati ageni na ma kingpin a icigo itiganite no atonya icigo ciothe imwe kwa imwe na aranirie kana heo kura imwe kwa imwe ni aikari icigo ici na atari akene maroiga gikire kiundu gigikorwo gikimuteithia hindi no rathi nambe na kwimathira kura cia mwaka wa 2027. President ni kuratwika ni athondekete committee kana tuge timu njeru na agathondeka mutaratara mweru na murikeru. Uyu ni mutaratara uria areciria ni ukamuikia mbere agithie na mbere na kumatha kura cia mwaka wa 2027. Mubango uyu wa kurina kingpins President kuratwika arikorwo ena andu eru aya ni andu eru aria egukorwo akigeria kwambararia na egukorwo akimambararia nigetha kingpins matoke gutwika ni magithio kena na ni mathira vio na uge wao ni wathira. Ucio ni mubango wa mbere. Mubango wa kere ni ati President ni ahitite gukorwo akihe njatho ciake ciothe cia giteti na njira o yothe angihota. Gatheti ino roiga ati President ni ahitite ni gukorwo akihe njatho ciake by all means ni kuga ati egukorwo agika uria wothe angihota gukorwo akinina na kuhe njatho ciake cia gisiasa. Ati njira yothe ingihuthika bata ni atigirire thu ciake cia gisiasa ni ciekio kando. Nikio ikiro cia urugari ni iguthie na mbere na kwabatira guko bururi tayari no rore wone urugari wa giteti no abatirite. Mubango uyu mweru wa President William Ruto ne kuratwika arenda gukorwo akiwikia kana akiororia gicigo-ini kia Mount Kenya na no haha no wicirie mundu gukorwo eheteirwo muno gicigo-ini kia Mount Kenya ni Rigathi wa Gachagua tondu Uhuru Kenyatta we tutingiuga hegiti arenda na ni abangite ndetoro taisi mwena wa Nyanza na hihi nikio Eliud Owaro areketio nigetha athie ageke maundu tamaya kure mwena wa Nyanza na mubango toyo no ukoretwo ukibangwo kure mwena wa Western o ndume na kure gicua-ini. President ne kuratwika ni aguka icigo ici ciothe na ciama njeru cia gisiasa. Ici ni ciama tayari ciekuoneta ciama ireketie kwandikithio. Koguo ici ti ciama cigũcoka gutwika ni ikandikithio. Ici ni ciama tayari ireketie kwandikithio. Koguo ni aguka na ciama njeru icigo icio ciothe ndagweta. Ici ciama ni cio gatheti-ini ireta decoy parties. Ni ciama iguka ihana tari ciama cirugamĩtie no ni ciama iria igũkorwo igĩtongorio ni President William Ruto. Ta gĩcigo kia Mount Kenya ni kũracoka gũtwika atĩ gũgũkorwo na ciama ithatu kana ciama inya ona kana ciama makeria ciama iria guka tari ciama njeru no ni ciama cia President William Ruto. No gatheti ino roiga ati ici ni ciama ciguka guteithia andu thaha na haha niho wiathi wa ciama nyingi cia giuteti kana demokrasia ire hagore ciama nyingi cia giuteti ingicoka gutwika ni athira tondu ririkane ciama ici ciothe ona ciina maritwa tofauti ni ciama ciina mutongoria umwe no uyu mutongoria ti ungi ni President William Ruto. Gatheti ino roiga ati Ruto arenda kiria gitagwo absolute power kana hinya wothe ukorwo wi moko-ini make. Kure mwena wa Western kuratwika no kurira mibango teno na ino ni mibango yambiriirie. Western ni gicigo gikoretwo gikioneka gigicenjia muno na undume President areka guku ni kuha aruna eru. He muteti wega tuguku mwena wa Western kuratwika muteti ni maroimanitwo na William Ruto na muteti uyu akoretwo mwena wa Rigathi wa Gachagua. No ru ni kuratwika uyu ni mundu President akoretwo agetha utukana muthenya tondu uyu ni mundu wi hoti munene wa gucokaniriria andu ni mundu wina mobilization ya iguru muno. Western Ruto kuratwika ni areketie kwamura gavana wetagwo Ken Lusaka niwe coordinator wake mweru gicigo-ini giki. Lusaka mararuta wira mena Wycliffe Oparanya mahetwo wira wa kwagithia kiene George Natembeya. Uge wa George Natembeya mwena wa Western ni ukorwo gitwagithia nabe na kuongerereka naya makerwo matigirire uge wake ni wathira. Mubango uyu wa Ruto kuratwika ugukorwo gitamburuka kuma haria iguru nginyagia o kuria mashinani muhiano kuria mwena wa Vihiga. President ni ahete MP wa tene wetagwo Christopher Omulere wira olirikane uyu Omulere niwe speaker wa county assembly ya Vihiga. Thaici gukuratwika ni ahetwo wira wa gutongoria mihango yothe ya President haria thiini wa county. Uyu ni undu wa bata tondu olirikane haha tutiragweta andu aria matwire monetwo tari o kingpins mwena wa Western. Tutiragweta horo wa Musalia Mudavadi, tutiragweta horo wa speaker Moses Wetangula. Ken Lusaka uyu ronekania bararitio olirikane imite mwena wa Bungoma. Bungoma ni kuo mucie kwa Wetangula no tutiragweta Wetangula
ha turagweta mundu yoretwo Ken Lusaka omurere na akiumite Vihiga ne mucie kwa Musalia Mudavadi ogwo wetangura mena Mudavadi makoneka ni maratagararwo andu aria maroka kwambarario ni andu aria magikorwo ni akwagithia otogo gwetete kingpins aria makoretwo makioneka kumoro tene kario nio maroka kwagithio kiene nikio kwena reciria ati gaka ni kaundu president ena ko gakwagithia kingpins uge no kaundu gaka William Ruto gaka ni kaundu endete ni kaundu akoretwo ere nako ni endaga kuoya andu matekumuria ciuria muno na andu matekumwira reke tuikare thi nigetha tugie kariko ririkana gaka no kaundu karia president William Ruto ekire giciuni kia Mount Kenya William Ruto abire kwagithia Uhuru Kenyatta uria wonekaga ari kingpin abire kwagithia Uhuru Kenyatta kiene tondu Uhuru ni angioigite reke twambe tuikare thi tugie na kariko kogwo kiamba kwagithia Uhuru Kenyatta kiene eheria Uhuru Kenyatta acokire kuingira giciuni kia Mount Kenya imwe kwa imwe na nikio Mount Kenya icigo iria ingi ikigia kariko gutire kariko Mount Kenya atongoria maigirire mena ko maigirire oro gwo thirikari-ini ni amenyete Uhuru Kenyatta hota kumwira reke tuikare thi kogwo kiamba kuheria kingpin wa gicigo kia Mount Kenya riu ningi hindi aregana wa Gachagua acokire kumenya ni kwari mahitia guthie kwi William Ruto gutari na kariko nake agicoka gutwika ni aikioja Mount Kenya Ruto agenda mundu mweru o ringi nigetha ageka kaundu gaka ga kuingira atari na kariko na arenda mundu ugukorwo nioneka ni akenera kwambarario kogwo gucaria mundu mweru ugwikorwo agikena ni kwambarario nigetha kwage kariko to ria gwacokire kuhana mwaka wa 2022 oho 2022 ririkana wetangura mena Mudavadi ne mali na kariko na William Ruto yes kariko gaka ni kahingirio na president areciria aya no makenda iriko njeru tugikinya mwaka wa 2027 na president darenda maundu tamaya darenda maundu maya mawe tangura na hihi mundu ta Musalia Mudavadi komwira reke tuikare thi tugie na kariko tondu karia kari ho ga 2022 ne kareketie guthira hihi nikio reka maundu ma kumaceha orotene nigetha agakorwo mena ena andu matekumuria ciuria Nyanza ni irari na kingpin urari na hinya muno Raila Odinga no riu Raila Odinga ndakariho kwina kuratwika ati kwena kiundu bado kinathi na mbere mwena wa Nyanza uririkane Nyanza kiama kirege kuretwo kira uge ni kiama kia ODM no tayari aria methi wa kiama kia ODM ni maroneka ni mendeirie William Ruto kiama kogwo no oneke katari na thina munene mwena wa Nyanza no na gutari uguo William Ruto no anabanga maundu make mbere kuria mwena wa Nyanza nigetha kiama gike kia ODM ona gikioneka ki mwena wake gitigakinya handu kigie hia na nigetha gitigacoke kugia na hinya muno gatheti no raiga nikio areketie Eliondo Waro na karekio roga tene na ningene kuratwe kati hetwa maena tukure mwena wa Nyanza to matoto na tuone tuko tukihuje mwena wa Nyanza nigetha thie na mbere na kwagithia kiama kia ODM uge wothe mwena wa Nyanza kogwo na Nyanza kiama kia ODM gikionekaga ki mwena wake daratigire oro hau no arathi na mbere na kubanga maundu nigetha kiama giki kia ODM kigigakinya handu kionekana ni kiage uge munene muno gwikorwo hena maundu mangi enamo maria agagikorwo akihuthira nigucoka nigetha tuthi na mbere na kurekereria maria megatheti ya The Standard no nyambe kamwe igi tugithathaura magatheti gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria megatheti na The Gatheti aria nayo ni gatheti ya The Standard thaa icio guothe mwegatigaria ndagika 8 no itacokereirie gatheti-ini revision na KCB ni hindi thiete na mbere no ririkane twetereire mwago wa kanya riria wina rio go savings account ya stagol yaku we maundu mangi mai ithurano bũrũri wa Uganda ni cia muthenya wa rucio no tayari internet ni reketie kuhorio kamiti ya ukinyanĩria ya Uganda ni wetagwo UCC ni rutite mwerekera kuri kambuni ciothe cia thimu na kambuni cia internet na mwerekera urari ati internet ihorio kwambĩrĩria muthenya wa ira mathaa ma thinacara hwaini niguo irahorio kogwo muthenya wa mothe ni kuga Ugandans mokira meduma-ini matiramenya maundu maingi maria megwikorwo magithie thiini wa thi ona bũrũri wa mti maundu maingi megwikorwo makimenya kore marathie na mbere gukinyete handu gwatweka ona sim card njeru itikwendio nginya githia githurano kiririkirira na Uganda eroiga internet ikuhingwo kana hingitwo nigetha gutigakinye andu makorwo ati ni megwicogerwo nigetha marute ngwe ni kuratwika ati internet etigiirio tu o motungata mabata ta iharo cia ndege utungata wa iharo cia ndege ucio ni utigiirio internet kana utungata wa mai no na ici ni irarorwo muno nigetha gutigacoke gutwika ati internet ni yahuthirwo gutagereire na gutieretwo niri internet igacoka gutwika ni gucokio kogwo hingitwo nginya ihinda riria ritoikaine undu uyu tari ni urehete wagagua wa ithurano ici gukorwo itari cia waragania magana ma ateti a mung'ethaniro ririkane ni manyititwo tayari na micemanio ya mung'ethaniri wa president Yoweri Museveni munene wetagwo Bobi Wine micemanio yake ni iraturaga ihuragwo ni borithi agaikirio nginya rithathi cia biu tini ya mbere
Uganda marahinga internet ona ithurano-inĩ cia mwaka wa 2021 no mahoririe internet kwina aikia akura milioni 21.3 kũrĩa bũrũri wa Uganda. Museveni wa mĩaka 41 rĩu ũririkane no arenda gũkorwo agĩthurwo nĩgetha akorwo arĩ president wa bũrũri wa Uganda makĩria ma mĩaka 40. Atuĩkire president rĩa mbere mwaka wa 1986. Gatiba nĩ yacenjirio gũkũ bũrũri wa Uganda nĩ kuga Museveni rĩu no arũgame nginyagia tene na tene nginya hĩndĩ ĩrĩa akĩherio gĩtĩ-inĩ nĩ Ngai. Gũtirĩ tiaga term limit gutire maundu macio ni macenjirie ngirikia na ngatheti ya Daily Nation. Rĩu kamĩtĩ ya wakiri kana kĩama kĩa mawakiri kĩama kĩa LSK nĩ kĩarahũkĩte kũregana na irandĩkithia rĩa kuga atĩ kambuni private cia mawakiri itiga kũheagwo mawĩra ma kwarĩrĩria honge cia gĩthirikari ino nĩ thirikari nene ona kana thirikari cia counties. Ũndũ ũyũ wa county governments na thirikari nene kũheaga kambuni cia mawakiri private mawĩra ma kũmatetera ũyũ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte mũrigo mũnene kũrĩ Kenya. Riboti nĩ ĩronania atĩ mwaka mũthiru mawakiri nĩ marekĩrire mondo makĩria ma ciringi bilioni 39. Ũririkane ici nĩ honge ciĩna mawakiri marĩa mandĩkĩtwo na arĩa marĩhagwo mĩcara no na kwĩna mawakiri marĩa mandĩkĩtwo na marĩhagwo mĩcara ũgacoka ũkaigua atĩ kwĩ mawakiri maya mangĩ private maracoka gũtuĩka no marathiĩ na mbere na kũheo wĩra na nĩkĩo ndeto ĩno ĩthiĩte nginya igoti-inĩ na igoti rĩkamba kũrũgamia maũndũ maya mothe. Igoti rĩroigĩte ũhoro ũcio wambe wĩiguo mũhohio. Ũkoraga county ĩna mawakiri ayo no bado county ĩno ĩna mawakiri mayo no marahũthĩra mabilioni kũrĩha mawakiri a makambuni ma nanja. No rĩu kĩama kĩa mawakiri kĩama kĩa LSK nĩ kĩarahũkĩte tondũ ũririkane haha hĩndĩ ĩrĩa mwahutia ndeto ĩno nĩ mwahutia gĩtoero kĩao. Mũhiano kamĩtĩ ya IEBC na thirĩ wa makambuni private ma mawakiri ma makĩria ma ciringi bilioni 1. Nairobi County nao mena mathirĩ ma mawakiri private makĩria ma ciringi bilioni 21. Machakos mena mathirĩ ma ciringi makĩria ma bilioni 1.5. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩgacoka ĩkonania mathirĩ maya mothe macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ucio auma muthiriti Gatonyo Bogomen kuma kuria gwa Kameme FM. Ũyũ nĩguo mũthia wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ na wa moko-inĩ ndĩna ngathĩti ya Taifa Leo na tina rũgano rwĩna ũtiganu na ng'ano icio twaigua rũgano rũrũ twaigua ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard na ũguo nĩguo gũkĩhana rĩu rĩ ndĩreke twambe tũrũge kũrĩa iharo-inĩ ndagĩka o ĩmwe ũtanamba kwehera channel-inĩ ĩno na kũrĩa iharo-inĩ kũhatarie taũ FA Cup nĩ ĩrathakagwo mũthenya wa ira na Manchester City nĩ ĩrathakaga na Newcastle kũrĩa ĩrabungire bao 2-0. Manchester United nĩ ĩrahotire kũgũtha mũndũ ũgwĩtwo Newcastle bao 2-0. Bao icio irabungirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Semenyo kuma kũrĩa Bournemouth. Tirikana nĩ akorirwo akĩingĩra mwena wa Manchester City. Iyo yarĩ transfer yekirwo na njĩra ya naihenya na yarĩ very secretive. Kũndũ kũngĩ Liverpool na Mo Salah relationship yao nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthũkana. Ũũ nĩ thutha wa Mo Salah gũposti mwena wa social media ciake na akauga ahota gũkorwo agĩthaka game ya mũico ĩno ĩroka game week 21. Kũngĩkorwo nĩ agakorwo kĩharo-inĩ kana nĩ agakorwo bench-inĩ tũtiũĩ, icio no ndeto twetereire kũigua. Ririkana ng'ano ici tũciguaga kuma page-inĩ ya Fabrizio Romano. Ũyũ nĩ mwandĩki wa mohoro ma International News gũkũ mwena wa football na agĩpostaga social media-inĩ ciake etagwo Fabrizio Romano. Manchester United nĩ kũrandĩkana nĩ mandĩkanĩire na ngirimiti na coach ũngĩ mwerũ kwa kahinda gaka gatigarĩte nginya season ĩno ĩkorwo ĩgĩthira. Ririkana nĩ hararĩ na Ole Gunnar na coach ũyũ mwerũ marakĩandĩkanĩire, ndirarikana rĩtwa rĩake na mũthenya wa rũciũ nĩngoka haha nĩgetha ngũririkanie rĩtwa rĩu rĩake. Ndirona hena news ingĩ citigarĩte. Ririkana Chelsea na Arsenal gikombe-inĩ gĩa Carabao nĩ makinyĩte kũrĩa semi final na nĩ magakorwo magĩthaka. Twetereire mũno tuone mũbira ũcio wa Chelsea na Arsenal nĩ ũndũ wa gũkĩmenya no ũgakorwo akĩkinya final nĩgetha gũgĩthaka na Manchester. Okay, game ya away ya Manchester City ndĩrĩ ĩrathakwo na Newcastle no nĩ tũyona either yume draw kana Manchester City cinde. Manchester City tũgakorwo tũgĩcina tũgakorwo tũgĩcemania no tũgacemania nake gwakinya nĩ final either Arsenal kana mũndũ ũgwĩtwo Chelsea. We are yet to see. Weekend ĩno ĩroka Manchester City ĩgakorwo ĩgĩthaka na Manchester United na rĩu Manchester City nĩ ĩgĩtuĩkĩte moto wa kuotea mbali thutha wa Manchester United kũremwo nĩ kũgũtha Brighton weekend ĩyo ĩrahĩtũkire. Gĩtweterere tũkona game ĩyo ũrĩa ĩgathakwo mũthenya wa Saturday mathaa nĩ mathaa 9 na ndagĩka
30 uguo niguo gukihana mwena wa Africa korea mwena wa Africa irathiro AFCON ni irathie na mbere ya ithwiro AFCON ni irathie na mbere korea mwena wa Morocco Senegal riu umuthenya wa umuthi igukorwo igithaka na Egypt Nigeria nayo ikorwo igithaka na Morocco macio ni mathaa ma thaa 5 Senegal igukorwo igithaka mathaa ma thaa 2 nigetha kumenya ni ari kumegukorwo magikinya finali kana ici ni semi finals uguo niguo gutariĩ tumenyekana Nigeria ni igukorwo ikiruta mundu gwitwo Morocco thengia ukorwo muciĩ Morocco ni akoretwo akihonera amekuwa akiponea sana lakini wacha tuone vile kutaenda Nigeria na Nigeria imekuwa ikionyesha mchezo mzuri kwa hivyo hiki kitakuwa ni kizaazaa guku ari gwakurana tugacemania muthenya wa rucio nigetha tukorwo tugikurehera results icio na magatheti ma muthenya wa rucio uria magagikorwo makiuga kugikorwo ndura subscribe channel-ini ino ndukiamba woe kanya gaka kwamba go subscribe channel-ini ino nigetha hindi yothe video teno iri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo we wa mbere komenyithio guku ni gwakurana asante sana kwa kunipa sikio lako tupatane hapo kesho masaa kama haya asante